Suu Matheri nĩrĩo rĩtwa rĩa mũtumia wa Sammy K, ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgooca Ngai. Suu Matheri tũramenyire nĩ mũtumia wa Sammy K thikũ cigana ũna hĩtũku, rĩrĩa Sammy K aramũintroduce-ire officially kũrĩ mũingĩ, na rĩrĩa aramwĩkagĩra baby shower, kuona gwa kahinda gaka nĩ marerĩgĩrĩra kana me hamwe. O ho Sammy K nĩ ara surprise-ire mũtumia wake nĩwe Suu Matheri na ngari njerũ mũthenya ũcio wa baby shower. Suu Matheri nĩ amakĩtie andũ aingĩ na agatiga andũ aingĩ na kĩeha mũno. Thutha wake gũkorwo akĩyeitũrũra na akĩaria maũndũ maritũ ma mũtũrĩre wake, makĩria na kana gake karĩa augĩte kahurũkire matanonana na Sammy K. Suu Matheri akĩambĩrĩria augĩte atĩ auma kwao okire Nairobi na agĩũka gũikara kwa uncle yake. Na arĩ o kũu nĩrĩo atuĩkire wa kuona wĩra, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ arutaga wĩra mũkawa-inĩ wa aunty yake. Na arĩ o hau norĩo acokire akĩandĩkwo kambuni-inĩ ĩmwe ya njuĩrĩ, kũrĩa Ngai amũteithirie o nginyagia agĩtuĩka model wa kambuni ĩyo. Kumanagia na hau nĩrĩo augĩte macemanirie na mwanake na magĩtuĩka a gũtuma ndũgũ, na nginyagia agĩtuĩka mũritũ wa mwanake ũcio, na nĩ marekagĩrĩra kana karĩa augĩte nĩ karĩ ga kahĩĩ. Suu Matheri augĩte ona gũtuĩka matiikaranagia na mwanake ũyũ, nĩ amũcapotaga nao na akamũrĩhĩra nyũmba. Augĩte atigĩtie thikũ cigana ũna nĩgetha agĩe kana kau gake. Mwanake ũcio nĩ amwĩrire nĩ arathiĩ bũrũri, kana nĩ arathiĩ mabũrũri ma na nja, na agĩtuĩka wa kũmũtigĩra mbeca na akĩmwĩra atua kũgĩa kana kau nĩ agwĩbanga. Na mũthenya ũmwe nĩrĩo Suu Matheri augĩte anyitirwo nĩ ruo rwa mwana na agĩthiĩ thibitarĩ, na atuĩka wa kũgĩa kana nĩ kũmĩrĩria ndeto njũru iria ciaugire atĩ kana kau gake gatinarĩra, kuona atarĩrie akauga atĩ kana gake nĩ gatuĩkĩte ga kuohwo nĩ cord ĩrĩa yohaga ciana thĩinĩ wa ngingo, na nĩkĩo hihi gĩtũmi ndagĩtarĩ amwĩrire atĩ kana gake gatinatuĩka ga kũrĩra. Na nĩ gatuĩkire ga gũtwarwo gwa ciana nĩyo natharĩ, nake agĩtuĩka wa gũthiĩ ward. Suu Matheri augĩte atĩ nĩ ndagĩtarĩ mũthenya ũmwe nĩ amũtũmire akue ngoro mũno rĩrĩa amwĩrire a release kana gake, kuona atĩ angĩkorwo nĩ karĩ kahonoke na kahote gũ survive, kagĩrĩirwo gũtũra karĩ na cerebral palsy, mũrimũ ũrĩa ũkoragwo na ũrĩa umanaga na rĩrĩa mwana araciarwo. Na Suu Matheri agĩtarĩria ndeto ici na kĩgirĩko kĩingĩ mũno, augĩte atĩ nĩ aiguire kĩeha kĩingĩ mũno rĩrĩa athiĩte kuongithia kana gake, na angĩkora harĩa gakomagio gatiarĩ ho. Na hĩndĩ ĩyo orĩa ndagĩtarĩ nĩrĩo amwĩrire kana gake nĩ gatuĩkire ga kũhurũka. Augĩte atĩ nĩ aiguire akua ngoro mũno, na ũndũ ũcio ũkĩmũtura na no kũinũka ainũkire, kuona augĩte atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ onaga angĩaikarire agĩka thibitarĩ-inĩ ũcio. Augĩte atĩ moria mbiru merirwo nĩ mbiru yarĩ nene mũno, kuona yarĩ ya 100,000, na mũthuri ũrĩa warĩ mwene kana kau ndakoragwo agĩcugurika na ndeto icio. Na koguo Suu Matheri oire thabarĩ na agĩthiĩ, na ndaigana gũcoka thibitarĩ-inĩ icio, akiuga atĩ tokorwo hihi nginyagia nĩ mathikire kana kau gake. Suu Matheri augĩte atĩ kumanagia hĩndĩ ĩyo mwanake ũcio ndendire kũmenya ũrĩa mũtũrĩre wake wathire na mbere. Akauga atĩ nĩ agereire kahinda karitũ mũno, no ĩndĩ Ngai nĩ amũteithirie o nginyagia hau akinyĩte. Na akauga atĩ gwa kahinda gaka Ngai nĩ amũhumbĩte riri. Thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kindly make sure to subscribe.